transformer cia thitima undu ucungireirie hathara ya mamilioni ma mbeca kuri kambuni ya Kenya Power na andu aria makoragwo mehokete thitima wira-ini wao. Martin Munene mwandiki witu neno uhoro ucio makiria. Kaunti cia Murang'a na Nyeri nicio itongoretie hari wici wa transformer gitaro-ini gia gatagati. Transformer makiria ma 40 nicietwo gitaro-ini giki kwa ihinda ria mwaka umwe, na uu ni kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya utambia wa thitima gitaro-ini gia gatagati Phineas Marete. Affected Nyeri and Murang'a and Kirinyaga. But the worst hit is Nyeri and Murang'a. In this financial year, we have lost more than 40 transformers. Kambuni ino yugete ni hathara nene ikoretwo igitara kuona thogora wa gucokia transformer icio uri iguru. Ekuiyo nita wina thogora wa ta milioni 1 kogo ni nditi muno he kambuni na hindi transformer ya iyo andu ni maikara matari na thitima na the business we lose when those transformers are vandalized. That one would account for another almost 2 million. And then look at the inconvenience of the customers who are served. It affects their businesses, it affects their households. So the loss is enormous. Kuratuika ati wici uyu to wa transformer kuona ona indo ingi cia thitima ne iraiyo. Undu wa mbere ni tukoretwo twina andu magikorwo makiia waya cia thitima nginya ngine makinyeta andu maraia nginya itinge na ngene tuonete nginya marashoti line magaikia waya line ne cito igatuma nginya thitima ciore na ngigutinia mite makagoitheria line ne cito cia thitima. Aikari a Nyeri nao makauga ni ruo kurio kuona miturire yao ya umuthenya ni ragagio ni wagi wa thitima riria transformer ciaiywo. Ni njakaga na thitima to njakaga gypsum na huthagira thitima transformer no riria yairwo ri wira itu no wambire kurugama na hena kiganda kiganda gya guthondeka irio cia ng'ombe gitagwo Bingwa ona kio ni kirugamitie wira na nona riu andu aria mararutaga wira kugo na otha ici matire wira oko ni thitima gutire riu no uhuthirire kiria kando kana tumagutaga ntawa ni kuritu na ni koretwe kigerio muno na andu apa mageka wega magoka nginya ni yacinireirwo no riu Tuesday they came and were able to furtherize it uguo murona gukire uguo urugamiriri wa Kenya Power urendekithia aria manyitwo na wikina yoyo mwerwo makinya maromu ma watho. The 1 million provided by the law is not enough. They should even be upgraded so that it is even more stiffer. Handu-ini ha iNooro TV de county-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Na hau niho tugutihira mutaburuko waitu wa mohoro ma iNooro hwaini. Mutaburuko ge murikarikiru ni wona cihanda thaa 3 o ceceni-ini ya iNooro TV. Koguo ndukahutie mitambo thina mbere na kwirorera ifiriria igete gukorwo tukuhaririirie tugicemania hindi iyo ina maongeno uradirikana ati umuthi ni thimo Thursday gwicine kio kiratuma ucangamuke mutaurite na njira ya shikoni stanley kinyaji njira Ken wakora ngititagwo Jabi